Arimi kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni magite na mweke wa guthomithio njira itiganite cia kugacirithia urimi wa iria o hamwe na uria mangigacirithia urimi wao na mahotage kumageria magetha mao na kumatwara thoko. Hindi ya githomo giki ataramu kuma kambuni itiganite manyitanire na aruna ao kuma kambuni ya muingi ya iria ya Olkalau Dairy niguo guthomithia arimi. Yenda kumathomithia uhoro wa macini cia ngirigaca iria itinangagia mahuti, cikahuthia mahuti, ikahuthia murire wa ng'ombe wa mahuti. Ni wega kumuririkania ati mahinda maria ng'ombe irahuthira calories nyingi na gutanuka kimveve kiu kinene ni calories icio imwe cikoragwo ci part ya guthondeka iria. Githomo giki giukite oriri kambuni ya iria ya Olkalau Dairy yandikithitio weru ta kiama kia ngwataniro ya Society atongoria hamwe na arugamiriri makiuga ikinya riri ni riguteithia kwaririra kambuni iyo wathi mweru na nigetha tuhote kunyitana na thirikari na njira iria yagirire no kinya tungikinyukia makinya maya mbere ono turageragio na guthie gatuteithio no tukerwo thirikari nditeithagia kambuni kiumbe teithagia andu aria metikira maform cooperative tondu watho wa thirikari ugaga andu acio me cooperative no mangiteithio gutiri kindu gikura nie ta chairman ndiramashua ati maundu mothe meguthii wega uria kwagirire no haria tutingirahotire kuiguo ni thirikari twi kambuni-ini ne twatiga gutwika limited company riu twi cooperative movement na gitumi kinene kiria giratumire twike oguo niguo tuhote kunyitanira na thirikari kurutithania nayo wira niguo tuone arimi aitu ni mahota gukorwo magiteithika. Kindu kia mbere as a cooperative movement ni tureciria thirikari nene ne gukorwo igiturora ne tuhe cooling plant cia iria iria tungihota gutwara matura-ini kuria turogotaga iria. Wa keri ni kuri programu ingi cia guteithia arimi iria makoragwo makinyitanira na cooperative societies. Gavana wa Nyandarua Kiari Badilisha uria urahumbite riri igongona riri augite kambuni ya Olkalau Dairy gukorwo yandikithitie ta kambuni ya muingi gukoretwo na ihinda iritu riria guoka ni kwamukira uteithio kuma kuri thirikari. Tugucoka kwi waziri tono watwirire tutwike cooperative nigetha tumenye subsidy ya tugiheo nigetha ndeirie no ikiatia. Gukiri uguo Gavana Badilisha oritie arimi kumba ngwataniro cia Society niguo mahote kwamukira uteithio kuma kuri thirikari. Uri akenu muno tondu ni tuwi no tuone uteithio kuma gwi thirikari tondu thirikari ndingiteithia kambuni no andu manyitanite ta Society ni turamenya no tuteithio ni thirikari. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Nyambura wa Kiruba.